Undu ungenagia muno ngugitha njokagiria Ngai ngatho muno niguo ni ati thaa ici ngugi ni ndio no ke muthenya ndirire nyumba Nairobi ndio no guke muthenya ngugi nyingire supermarket ngurire ciana ciakwa iria titari na muthuri ndoi no nginya muthuri athukumia he mbeca turie na tunyue ndio ngugi no nduike mundu independent na God free yani ati ndi free atiriri ati ni ndiraruta wira ngahota kuthomithia ciana ciakwa na ikahota kuria no murito ati no wiciria ati no thi onogore through a supermarket na ndiragurire ira kabiki ona tini ndiragurire ni kugurirwo ni kairitu getagwo aivi ndiratumire ndekite gathura ndego gathura yaka ni kandeire muno to ithiria kwa Ngai wa nyamani ajereire nasikia betia o miena yothe cia ati Ngai ndangikunoria ati na gukorwo ngo agutigana na gukuningio wana milipede asa ni akuiganani riu ndekira gathurwa ri na no icie goro supermarket ni na kaji kijitirie mbeca ndiakoria ni suruali tupu ama inakuja na bra Nenda kugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarita muthenya umuthi ni mioko wakwa ni thiina mbokoro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo gika na wega wa Ngai ni ukuiganite ni jitongo wa Karanja MC aka mama wa murio ngakwamukire mukwa imwe kumagia mukwa wa Stanley's Haven mukwa wakoro kundu gwetagwo mukuyu na ngura ni kilomita ni tu kuma thoko ya mukuyu ugiuka Stanley's Haven kundu ngirehe magongona maku uhiki mothoni no urehe ciana ciaku ithakire guku kwina camping site ni kundu ngihuruka na arata ungienda kuririo cia kiriu no wicirie horo wigi Stanley's Haven mahurire thimu ciakwa tukaricio cirai tukathini wa skin yaku ukiocera ukumuranga county wikare wega maica maku matuike makoro makigacira tukurehagira tafaria cia gugutara gukuhegia na gukuonia njira na imwe ni tukurehagira maundu mamwe andu makoragwo makiatukira thiini wa uturo nigetha hihi umenye maundu to mahuthu maundu to maritu nigetha uturo waku thina mbe ukoro kigacira no ni wega ni ngurikanagia ati ni tukuonagia meke ya guthina mbe ukoro kigacira na imwe ya njira cia kugacira ni guthi gwa Promito Limited ni akoro magigwakira nyumba guku bururi-ini tondu nguraga Promito makwiraga atiriri gutindu munene urabatara gukorwo gika urabatara gukorwo wina kia giaku wakorwo wina kia giaku thi gwa Promito wathi gwa Promito mere atiriri nyenda gwaka nyumba ya bedroom 2 bedroom 3 bedroom 4 mugeka no kindu gitagwo BQ mugeka no kindu gitagwo BQ kana bill of quantities mugatana nyumba yaku cost mbeca cigana ona iko cost mbeca cigana ona ukejifadi 30% na magufadi 70% i 70% ri urihage oroka hora security yaku ni kia kiu tondu megoka nyumba kiu nguragia kiuria kihuthu niki kiu urabatara gukorwo gika Promito maraka kia-ini giaku marahuthira mbeca ciao we no kuriha uri mariha goro kahora itikira kumahura thimu katukira 0729 506 nigetha ukorwo kianiri hamwe nao maundu maku mothe matuike makoro makigacira andu ingire makoretwo makiuria tata eci akoretwo athiite ku no muthu ni twamuikia ngono no mbere ya ndemo nyitite ogani no gagurikania ati Terrain Africa ni area broti ngothi guku bururi-ini na tukorwo tukurehera project icio iria makoretwo magika na tugagutwara nginya makiheana title na riu mena project ira turathi kumirikiriria kundu gwitagwo matuka nyonyo ni mita 300 kuma barabara-ini ya Arami na ni kundu kwina mai kundu kwina thitima kundu kwina barabara kundu kwina broti njega iria maraguthondekera nigetha gutigirira ati ni wakorwo kiendia ikono nda ku invest because of the future no wicirie horo wigie Terrain Africa broti cio tukwira maguthondekeire ati o broti igire magaguthondekera bara o broti igire magaguthondekera bara no urime no wake nyumba yaku mucii na nigwakitwo mona ni kundu gukurite na njira nene muno we oreciria ku invest because of the future wicirie horo wigie Terrain Africa nigetha maundu maku matuike makoro makigacira ndakwira broti cio ni cia muigana wa 50 by 100 marakwenderia broti imwe ni ciringi 199 wariha cash wariha na meri 3 tuthate wariha na meri 6 ukariha 250 itikira kwa Terrain Africa na witikira kwa nina CEO wetagwo Mr Simon namba yao ni ya mbere na 0713 ni ukwandikirwo ni kahari hau nigetha ukorwo kianiriria hamwe nao ona magutarerwo guthi na mbokoro ke invest nigetha gutigira maundu mothe ni matuika makoro maikinyanira na ngirikiria nguri atiri broti na title ciho nigetha ukorwo hamwe nao to na ambassador waoneke tumunyite ogani thiini wa tabarita muthenya muthi weiwe we mucii karibu sana thank you so much tukagucokeria ngatho cia mwanya muno hena andu mararia mĩario ati hena njogo irathiũrũrũka eci tirenda kunginya geithia ukinye kunginya ri njogo itikwirwo uru mundu abati kufainwo abati kufainwo no nginya ri o mburi yes yeah
Mathani agocwo. Amen. Ini. Ndio tugeithie. Woreire. Woreire muno. Mundu ndangiuga riu ga baby ndakava. Uririkanaga hau. Nduririkana kamuhari karia ndahunjitie tugikaco. Kae nduririkanaga maundu maiguru ti batigucagiria andu aingi. Ona aria batuhunjagire ndu batwiraga guti uri wathie kuu. Negukora tugakora riu twi haha kuruga wanjiko maisha no maya. Tuikare maya. Ona riu thambitio rogacia kamaguta. Mwiroreri witu ni turarekera ngugi muno tondu roho ria wathaga mwiri wi thiini wake niguo ramutongoria. Wa mbere ndakugeithia muno mwiroreri wa YouTube channel ya Ngui wa Karanja TV. Ni tukwendete muno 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 muno. We utwiroragira, we utwendete. Andu ani na ndigagwo ingimera atia. Ni tumwendete muno muno muno. Na mbere ni kumacokeria ngatho muno eroreri a YouTube channel ya Ngui wa Karanja. To nio my fans number 1. To no makimeta guku magathi makanyitira YouTube ringi yakwa ya Essy wawi. Na njogo no tuthiruka. Na njogo no iraregero. Riu na Ngai kena muno. Ni uria makinyonetie wendo muingi muno. Congratulations wina rwimbo rweru. Thank you muno na rwimbo ru. Na ni rwimbo ruthaka muno, is a very beautiful song. Rwimbo ru ri ni ruo rwimbo ruria ndanatungana ndaika nini muno. Na ni ruo rwimbo ruria ndanateithio ni roho wa Ngai gutungana ihenya. Na ndaika nini na ni rwimbo rugithiete o wega. Rurathi atia tahutira mundu nigetha menye ni we. Kiugo gĩaku nĩ kiugaga hĩndĩ ĩrĩa ũgatucerera, wewe Ngai ũgeka maũndũ ma kũgegania. Rĩu we ũbatiĩ kũnjokeria, wewe Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania. Wewe Ngai wĩka. Rĩu niĩ nĩ nĩngwambata hau. Kiugo gĩaku nĩ kiugaga hĩndĩ ĩrĩa ũgatucerera, wewe Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania. Ndũramenya. Rero kiugo gĩaku nĩ kiugaga hĩndĩ ĩrĩa ũgatucerera, wewe Ngai ũgeka maũndũ ma kũgegania. Na rĩrĩa watucereire Jehova gĩtũrathima, wewe Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania. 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 Wewe Ngai wĩkaga maũndũ ma. Hena gĩbungo ndĩrenda ano arĩa manatũhũthia ningĩ magatũnyarara. Nĩguo rũrathi. Nĩ gĩbungo gĩa kerĩ kĩiga atĩrĩrĩ, arĩa moigaga gũtirĩ kũndũ ithuĩ tũkoimĩrĩra, nĩ monete wĩ Ngai wĩkaga ma kũgegania. Arĩa othe manatũhũthia ona magatũnyarara, nĩ iratĩ we wĩ Ngai. That was powerful. Hau arĩ thĩinĩ wa roho. Nĩ rwa roho. Nĩ kwĩna andũ aingĩ meciragia we are not going to make it in life. But they are to it. Na nĩ tũrĩ horo twendage thĩinĩ. Nĩ ira Ngai nona rwimbo rũu Ngugi nĩ rũrahutio rĩmwe rũka ndireciragia atĩ rũu nĩruo rwimbo rũrĩa ona rwakwa rũngĩthiĩ nginya kĩhinga rĩngĩ ndeciragia rũu nĩruo rũngĩthiĩ. Nĩ hũrĩte nyĩmbo ingĩ no rwimbo rũu ũhũthũ, yani nĩ ũrĩwona kĩndũ gĩoka na God speed. Arabu nĩ rwimbo rũu no tegwĩciria ti kũhũra. Rwimbo rũu ndatungire Thursday tũgĩthiĩ Masai Mara Friday, tondũ niĩ he kaũndũ kahapenete mũtũrĩre-inĩ wakwa ndatũra hoya Ngai 2016. Rĩu ndatũra njĩra Ngai atĩrĩrĩ, Ngai hĩndĩ mũngĩkanjĩkĩra ũndũ fulani, ũcio rĩu nĩ ũndũ witũ na Ngai, ũngĩkanjĩkĩra ũndũ fulani niĩ Ngai nĩ ngakena na ngũcokerie ngatho. Ngai agĩtũma ũndũ ũcio ũhinge no ũmwe warĩ wa gũthiĩ Masai Mara. No inyuĩ mũgĩciria atĩ maũndũ maya atĩ nginya gũkĩrwo kũrathio Masai Mara, inyuĩ mũtingĩamenyire atĩ nĩkĩ gĩatũmĩte njĩkĩrĩre ũguo. Ithuĩ ndokĩrithia andũ nĩ ũndũ he ũndũ ũmwe twarĩkanĩire na Ngai. He mũndũ ngwĩra story he mũndũ wanjonorithirie niĩ kwenda gũthiĩ Masai Mara rita rĩa mbere rĩ, twarĩ tũgatwarwo nĩ mũndũ wendete gũtũ support, mũndũ hĩndĩ ndageragia ma depression wendete kũngenia yani, no tondũ nĩ arata aitũ amwe nĩ andũ a wĩiru na kĩũnũhu. Hĩndĩ ĩyo ratũrĩcigitwo na mathĩna maingĩ mũno, mathĩna maingĩ we twageragĩra ũguo. No reke ngwĩre Ngugi, mũndũ ũcio nĩ ahũthĩkire gũthũkia kĩoneki gĩakwa we agĩtwarwo. Wanyita nĩ mũhiki. Nĩ mũhiki. No nginya angĩathire kũigua wega. Athiĩ rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ athũkagĩria rĩtwa mũno, akeraga mũndũ ũcio atĩrĩ, na sorry mũno mwĩroreri witũ mũthenya ũmwe ndĩna ithirĩgwa hinganĩte gũthiĩ kwĩra Ngai nĩ wega rĩ, nĩ gũtũmĩte mĩmero ĩgĩthũke. Ngũkwĩra mũirĩtu ũcio nĩ athire akĩheana ũru, akĩra mũndũ ũcio rĩu nĩkĩ kĩu ũrathiĩ nakĩo kĩmũhiki gĩtoĩ nginya kwĩhumba. By the way kimuhiki gĩtoĩ gĩtarĩ na kũrĩa kĩrĩ. Ona ũgĩũka gũkũ ũrĩa wehumbaga rĩ, ndehĩkĩra sport na bũrũri nĩ wekagĩra kaũndũ konanagia ndũrĩ tata obwaki-inĩ. Rĩu nĩ wona mũirĩtu ũcio nĩ achangĩire mũno gũtinia kĩoneki gĩakwa tondũ ũrĩa ndwaraga andũ aratũkiuma na kũu, yani nĩ mũndũ werutĩire gũthondekera mũtũrĩre. Mũndũ ũcio nĩ oirwe nĩ athire akĩra mũndũ ũcio we rĩu arĩ na hips, indo ciake ciakwa itiakĩmerete
tondu menya wina thina ri ni imerete uretia ngai ndoka na mwena umwe oka agatuma nginya kire andu maronaga utari nginya na thutha agatumomere no urari oho na thutha ni mwathani akuhereria kiruru gia thina akuhereria kiruru gia thina ri he kindu kingi andu mambagia kuona mataronaga madam ucio gake na hips akiri mundu muthaka taguo uria turakuona ri wi sawa ngari no ndara record video agikurora wogu kari aje ati ndina twana twa mehatha gathuri-ini ati tunyitanite o riu ri athukiria ri ni oragire kioneki giakwa nawe agithie itwaro na imaku ni okire ni ni ndiamenyaga nginya tondu mundu me ndamuria thimu ri ndanjoyagira thimu ni okire agikira arata akwa uria aragikenirio uria marakiri kuu na akio mbeca nyingi muno tondu akinukire na 50 akiona 50 menya ciakire mbeca nyingi muno ni ndaturirwo muno ngugi ngira ngai ndukanorage mundu mukocio ona ni ndukana njurage ni ona oro atiridi gukana Masai Mara yari answered prayer yagereire kwi kana kio tuikiikaraga wahuraga mbica nginya na nugo uguo ga posti gwika atia na idere ndaturaga njetereire ri ni ikinyu riu ngomete muthenya ucio wa Thursday ori ngai akindirikania hindi yo wamukaire we hindi yo ndamukaire ngimwa ma ngai ugatuma kundu kuu ucio ahingiriria ni ndikwenda kumenya njira ri ukahuthira ni guthi ona ndikenda kumenya ukahuthira ukana kuri ogokira undu andi na kioto naguo ni ati ni ugoka riu butinora ndona korwo wina ihiga ngai ara ndana rekothi na ihiga ndigetha menye niwe na ni nigetha ngai menye niwe urokire atumona tihiga ri andu ara ndinathi gwithahia ngai cia mihianano ya gukuthi ngai cia ndagoni ndiathire kuinamirira muhianano ndi kuinamirira ri muhianano muhianano niguo inamagirira mundu niwe winamirire riri tau ri inde ndakwira muthungu uria wanjiraga njiki atiri thi to nginya ngiiname kai ngugi kari muberethi ati ngugika ati njikarite ugu gukioka njikarite ugu inde to nginya nie ndinama kuo ngai ni atumire gutie muhianano ndainamirira kuria agwitukania na rakinjika wega na ngai kena muno riu utuku ucio niguo nie rwimbo ruru ruokire ndaigwe ndanjigua we ngai kwari kindu thaiku wari mukenu dai muke nugo tuko tini ndiakomire ona si wako harere nio yate ndamahurire thimu thaa 11 ngimera ngari ni ekinyire na ni already indo ciakwa ni ndi murango-ini kuma ndai makinjuka guruka wa thiku thaa ici ngimura ni tugucererwo na ndirenda mbica ya mbere ni hurwo ndi Masai Mara kio ndareha thina muno haria mukinje ati ndikambe kuhurwo mbica kihingo-ini thaithie mutiramia ni mahoya macoku na no nginya thu ino yakwa imenye kwi ngai wikaga atia maundu ma kugegania so tukuzi niguo ndaigwe rwimbo rukina ni rwimbo ndakwa ndanatungana ndaika ni muno rwimbo ndaika thate ndarwandikite ona igore gabuku-ini kana ndandikite ta mundu tari serious tondu ndandikite na matoro mwana akwa kanjuragia mabu ni naandika usiku amwe akaija na hizi nyumba zako na unaibanga saa hii uko na 1 month ito ina 1 month and a half na unaona iko na 16k views labda lakini tunga tu moja tu mam itakuja kukuinua ni kahiga kwa kanjiri by the way mwanake wako atararuithiri haida ndigiro mwana wa njira ati akima kwa hivyo unaweza taka nibe akija wewe iba mpaka yenye Mungu atakuja kukusaidia riu ni rwimbo rwakwa ruria ndiraigua nyendete muno tondu rwimbo ruri message njira ina yo ni ndiratumire thu yakwa icio ciathekagirira kwina andu ngugirira ndathinika manjirie thie gicagi ni kwina andu angi maugire nie thi ngue ni mekuhuthira mbeca cia mathiko umuthi utwi nao tucemanagia nao uguo tukariania tukanyuanira makauga na ni matheri ndakuire ndiakuire na ndingikua to ni maiga na nikio wonaga nie ndika mundu dictate ati ni ndingiinamirira mundu hindi ndabati kuinamirira andu ni kukidatura inbox ya andu guo ndiraga ngimathaithaga matuma ona kono irio ciari rimwe ngwiraga rastia but one ni ndarugire ciana ciakwa mutu wa cabaci handu akuruga mutu wa cabaci twarugire mutu wa mandathi twahetwo ni mundu ni ndiamenya ni wa mandathi twarugire cabaci kiibo mundu ci waire mutu ci to ni igua ni njaragio muthi uyu ri ni amenyaga ati thaici ndirakurania ni kuri x ya cabaci na ni kuri x ya mandathi undu ucio kinduta ati na riu no akuranie kwina nguo cia toro na ingi cia guthi bara to no akiumagira nginya na nguo cia toro bara ni ko ndaimite nayo riu hau uraigua ngiuga ati ari othe mana andu aria maiga guthi kundu tungiumirira ucigite ndingitwarwo kundu ta kuu nie na ndi mundu wa kirathi gia guthi kundu ta kuu nguthi guikara kuria he kaguo ta huthagira ati iyo ni nyabara riu gwicii ati ni nyabara kwi nyabara ciekoragwo kahua-ini cia nyabaraga migunda no mundu ukwirwo ni nyabara ni kumaanisha we bara no arakwira indirect arakwira iyo ni nyabara riu ri unyabara ucio ngai ni anjehereirie ona ngai akanjika wega acio makionaga na ikio ndiramera inyuĩ mwana tuhuthie na mugatunyarara umuthi inyuĩ na ithuĩ
turi ira kwi Ngai wikaga nginya we nao riu tini nyika ndei gate kwi Ngai wikaga nginya o na reke ngwire ngugi angiko niwe ko ni ndina ni ireithi ndina saini ko ni ndina ngoroba iguku turona ikwa tutarakiona na gwakwa ni kuritwo hindi iyo waku ni kuritwo andu makiria no ukihumbe gutari kuhune to goru na mundu bwaki ni na chebeti ari okuo na chebeti ari okuo na mwana thukuru na mera mwana thukuru mwanake ni aracokire cukuru maracokaga ira riu ngakiuga atiriri ni hakwa rwimbo ruru is just no kai maguti kindu kiega ta singo mathara thivito guti mundu tamenyaga i riu tutiri undu tungika mwana thukuru ati twaturite twi ngombo ngugi we no undue ngombo yaku ya atiriri undu wothe we ungienda njike no njike tondu hena uteithio ndenda kuma kuri we we hinde we ukombo-ini umenye atiriri mundu akuthagira uru tondu we wi ngombo no ngimenya atiriri riu nie ndiri ngombo ringi kindemira twaturite twi ngombo no riu twi ciana cia uthamaki wa Ngai uria wa iguru tutingituika ngombo tondu Ngai ni ekaga ni rwimbo rurahutia na njira andu no mone uguo ati ndiraria mageci ati ndiraria Ngai ni akurutite kundu kumwe kunene Ngai by the ni njane tutwaranite na Ngai ri ni gathabari ati ona ingiaga ngugi maundu maingi tu ingiruga muthi unjuge ni no njuge Ngai ni eka ati rwimbo ruri na thiku 4 na rorete views ngiri 20 na ni njono aya no meguthi kurwirorera ithe ndona kwi Ngai wikaga na nginya maigaga ati he mundu wanjirite atiriri na pastor ucio angirona video ino na ririkane ria twacemanirie mucemanio wa mbere tauni na hunjia mwetiega ahunjia ngi matikona Ngai no ahunjia ngi matikona Ngai ahunjia ona kumuigua matikamuigua makaiguaga ni ona rimwe gwithikagiria hunjia kona uyu na ndowe Ngai uria arahunjia ni uriku twacemania na mundu ndamwira atiri ndina kioneki gia kuina ni ngiina rwimbo rwakwa rwa mbere ndakimutariria me hau na mutumia wake no ria manjirire majo Ngai mari wesi we ungiina ki Kai tigana wini ti wandu tawe kuu ni kuri ene mana ndaina rwimbo ru ruoire ndubi nduire ndubi atia eroke igirira rwagithire rwimbo rukiigirira rwetirie ndubi magikonfirm uria muigite tugitigwo tukirumenya nie na ciana ciakwa ona kono ko raci makimimenyaga ngikira mundu ucio ni anjuragire ngoro no na njuraga ri ndatikire miaka ingi mugwanja before ni njokete music industry ni ho ndacokire nginya ni kuri na hinya rungu rwa maru maitu hindi ndamenyire ati no ndiraciandika nyandikaga cigathie ku nyimbo ici nyandika ibuku-ini igathie ku kendika rwimbo ndagwo ni kuri na hinya rungu rwa maru maitu Ngai akinjokia studio ndacoka ngira Ngai ungikorwo we yari njira yaku undu wake oto na uma ni ati ona ingikaina ruigwo ni andu 10 na mundu cio waigua agakorwo ati ni akahuthira rwimbo ru ni kwi andu ingi muno me diaspora mahuragira ni mendete rwimbo rwa ni kuri na hinya muno na mutumia huragira kanja ni kuri na hinya rungu rwa maru maitu akaje rwimbo ru ruhoyaga ndaruo ngakena muno na ngacokeria Ngai ngatho niki kindu kiria kahiga karia kanyararirwo niko aka karaka mundu ati akihoya ahuthira rwimbo rwa Essy rwita worship niki kingirutira Ngai we niwe cirige muthenya muno wikare thu warie to uguo waragia ndietiki ndionaga yani ta ngikinyagu na arafu ri ni undu uria ngurite nie ndahonokeire gikurino gietagwo Israeli nyine nyumwarugaga Israeli Sidonyo na kigita ugatheco yani ni gikurino gatheco ati kugutinde gathico ndi kana njiguaga uria ndirenda ndi ngaikara batu bakwa ni haria kombe mahinge mwathani twatunyana roho au yani twagutunya matu ira mwathani he batu turenda kuhe makuigua maundu maria ndaigaga theco na mundu ngidaiguire akihoerwo othu ndukarubia ndire ndaiguire ki mwathani mutumure nguenge ni rathire. Don't comment for the sake of your friendship. Ni maundu maria njanagirio YouTube no ma anyway nayo ni njani yakwa ya atiriri yati ni ngugidana urago ngoro ni andu ingi muno uraigo mundu cio yakwira ati riu ucio ni kiangeina na nigetha ani prove ati uguo njira ni wega akoya mukaka mutwara studio na wereke ngwire mutumia agakiina rwimbo rwacugagirira oku waruigwa araina oku na ndungigwa kiukiria riu ukugatahana riu thu ciakwa ni guthekerera ndiracithekerera no ngira Ngai atiriri Ngai ni akoragwo abangite njira ria o mundu akaimirira
na angikonga igite nie no nyumire na undu o wothe tau ni juga ni ndimenyekete na wina nikio ona ni ngugi ona ndire shuguri ona ingithi kundu no kungi tuthia tukakirira muno ara undu murata wakwa rakiriraga guku street-ini ici cia wini-ri ni gukorwo gigutenderu muno ukinyaga uganyoroka na ndukwira andu bawire wiri bagitua ndi wao na magitua stage-ini yao riu we before uke umenyeke kana uyo chance ya kumenyekana na wini waku ri ni ukoragwo uthikitwo muno tau no ngwirete ukagwe tu event na guku no ndakwa ndeina na ndiremera ngugi ni inaga riu ni ndiaheo tariu muini ucio ndeigwa ri guthirikari arathirikio ndi uri ngi wira hinya araikio ugu arathua na pole tondu my friend ndugakindumie wenya ndi baire imba gwitu gicagi ndakana kumakie ni ngakoni ari watureka auga gatiriri nginya mutumia wakwa njuragia ati ale mutumia kama babe kora thua wewe ikadiria muini ucio ni wahitiria muno atete mukoda konyuna kuguru ciana cia korwo muthomithie nginya mutumia wakwa njuragia babe teke ndire pati auro kiria teo muini ugia ukaka mwira atiriri hora akaga tiga konjira horere ai kauma ho geikanio wona njikirio ta ngui ani gethike mwira atiriri brother ririkana ni ndaikanio ri no wakubagiriria anyomereirie kono kire comment okay comment atiriri Facebook-ini yakwa asi kau ni kaundu kanini muno ti utindokirira ukimakaga tondu wari ona ndakire kuona ndinaina tigana ndeto icio na ndikona ndinaina ngimwira brother ni ndirarira ati ni ndirarira ni kwaga kuina ni ndirarira ni uria ndiritirwo na nikio ndirakwira atiriri tiga kuingira ndeto ici mali no wikore no ndikimenya no utika next patient anyway kore kwa kinona yo ni amuikirie uru muno ngira mundu me agithie Facebook ri ni kurira ari na ruo rwingi muno agicoka akigia na muira muira buguruku ndakwate ona spirit-ini cia wini iko idendero no riu harigana uria gukinya na kiratu kiria wikirite no ukinye uhure munyororoko ukarugamire Facebook ukiriraga kana munyororoko ucio ungi ugutwara TikTok tani o munyororoko wa mundu ni hari mukinyagia muiro ri igire nake ri uyu areheira zandiri muiro wake ukire mande ni ndukandwe muiro wa maheni ndingituka muiro wa maheni ona ndunaikio ende mundu bare guthua arathua na ndio oyo arigana ikirio ri uri ungi nake munyanya we ino ya Nairobi tutagutinde tukigweta etagwo ya Nairobi no ni best yakwa imundu cio nangicigweta hato ni best ciakwa na wapenda sana ni mundu tungihura njoku nacio tuneke so kura Nairobi nayo ri ndamikora live TikTok na igatiriri hau mana kana kanini hau nyati na heo kire kagia ni riri ni maraigua ri niguo ndaiguaga edi no ndeke ngure gutikindu kiko gikirungu gitakwa embarasswo mbere ya mundu for example ona korwo wina fans atano itifati kuona ugiconorithio njuku ati kindu kia andu kuwagira ona ucio wi ndeto ici mire ko arabu nuna vituko ici ireko ni agikuyenza etu vituko ici mire ko ati we tondu we iguru muno we no wafati ku intimidate andu aria marokira we no wafati kumonagia ati we yani na ndirahura mundu ndetha manyite horo na ngoci to na ndare wina raunchi wina heo ndirarega no ndira yande igate tau ndi ndikirwo uria ndekirwo thio na ndiri ndagerera njira iyo ithio nakio ndekitwo turauga atiriri ngai agikurathima we wa barare ri itikagira kugucia mundu rio ni tau ndiari kundu ku ni ndiari ku ni ndiahutha cigo iria ciekagwo Facebook-ini ni ndiari kuo ni twari na CEO wakwa kwendia migunda ku na guku matu go ni ri ndakorire gicanja mauri ndikikuhapena na ndikana kwari sande niko turaiga atiriri gutikindu iko gikiru undu atangenda gwiko we nawe ndukaneke mundu o iko we haha iguru ri tiga kuonaga ati mundu uyu roka
tata goka ni agoka ndamenya ngai speed ira murehete nayo ngari ria cibara ri we no wamenya kuri urathie uria gwi kuraihu ukatengeria ngari yaku neguo haya uria ungi akamenya ndirathi kuria guthi na ite God speed yokaga na atiriri ithuothe twi bara ya kirathimo-ini na ithuothe ni kwerekera twerekeirio kuria ngai aratutwara no wetie guka utengeretie ngari yaku wakora ka esi ati tu tondu ni gaviti na wewe na TX we urenda kuhetukaga ko tindio ikahingiriria bara uu uhingagiririe ni handu ho githie handu ho genyite raini yaku we ugithie na ni reke nyite yakwa na ni njuke na kiro genyite o uri kinya mbere wakinya mbere no ndikinya njuke ona wakinya mbere kihoto ni ati o ko destination ni imwe ni ngugukora ndagukora ku ri ni tugucemanio gicoka tondu no ni njira kirathimo-ini ni njira turi ithuothe na ni kugiginyana turagiginyana so ngenda kuga atiriri ni hakwa ona ngai angikanyambararia ndikenda gwikora ngui wa karanja ati ni ndaga gutia he kairitu gegwitwo Tiriza Zebed kairitu gagithire agikiwa ndagateithirio no ko maundu mau ithu twagikire thiri-ini kairitu kau ri ni karauga atiriri mutumia witagwo Essy wa Willy ni anyitire guoko agika 1 2 3 ngimurehe nginya limelight-ini na andu makamumenya na ni utha ici ni mamu ithe tiguo ko mwana cio kire hari nie nani nyone atiriri we winaga wega kungira undu wa gwika ni ati gukinya mutwe riu no riu kuona ati ndioka kuri nie ri ndikugitambura muno na njuga Essy wa Willy ri nie niki nie riu mwana toyo kite kunjetha ri habati tondu wini wake ni mwega ri ndiumukinyangiririe tondu mundu akora mundu wi iguru riake niguo we agithima arathimire ona mundu ungindeithia ni mutumia uyu na iguru na njira yake tondu no kondikithie mbatite na wini ni arona mundu hari ari no wahote kundeithia na mwana ucio ni ateithika gikeno giakwa ni ria eguteithika na njigua atiriri at least undu andambiririe ngugi nduneka atia tungiikara uguo ni guti andu nginya muini ungi akona thina guti muini tungiacemanagia nake akirira guku street-ini ati arekirwo niki ni twathi gongo na njira atiriri Essy kuma na nafasi no ni nini okonde guku ni kaifungo kimwe andu ni maine kwaga ri na inyu aini ri tuhote kunyitana ati waigwa ni Essy wetu ndukai ati tondu me urata na MC ri niketwo nake ng'ani geto niwe wetu yani kwage bara gatagati ka industry na ona tungithie wega no riu umenye kuri andu angi nao mewe iruta wa ngoma na wa kaini ati ndakenda kuna mundu ngi kiambarari wini ne moto ni ndeina rwimbo haha ngoya video o njega muno to video andu ni maramigana ni njega muno ngugi mundu agathi kuga ati no na rwimbo rungu na ruthiete wega tau no ruhite mweri umwe kana iri rucoke thi kari we uhitithagia yani people are jealous atiriri nginya kuona we ni weka kaundu kege kana kambia kumenyekana makwara hauragira bara uno taima nayo ona i wakwa ndu nginya ni maragia ndeto yani o cia gucokia thi na ni kio ndetire kamonda fulani ngiwa ni ndigetikira mundu anicokie thi uri aragio na ndigika undu mwega ukiro kucio we gwiciege no njike atia no njike anyway uguo ni guko kuhana street-ini ici citu cia mau ni maundu mara mukoro mukigerera maritu muno maritu arafu no uthie tari uri nie mundu twacemanirie nake na ni mundu njui miaka mingi muno tie ndiamenya no tondu we ni ambatire hari iguru ri abatari twacemania ri angeithirio athiete ngimuria ng'ania kija itwagwitaga ate ngimona ni ndio wamenya ni ukanjira ona ni tagikiririkana kinjitaga atia ati ruginya social media ndari anye yani you see itwagwitaga atia no ndamuria ni ndio ndaka ate wamenya ni ukanjira niki ngugi kuri andu ngai ambararagia na ngai ambaragia mundu akimuhe opportunity ya kunore agatiriti andu na andu memenyere muno tondu hari ndi urambata wape menya ni andu kinyite hindi urambata kugwa mundu agwa muthenya umwe ndugetherwo ndagika ukaima hari iguru ugaweka ugetha mundu akurugama nawe wage uketha mundu na ni njukaga ate no ni kire ngai ni he undu mwehete ngai na ni njui ngai ni ekundeithia ngugi ni kindu kia mbere ona ngwaria kamera-ini andu ingi ni manjona hata ko ni ati ndi murakari no to ndi murakari ni njui gwika wega ni njui gwika wega na ni ndamenya ati na uko ndirathie ri tondu kuria ngai arandwara ndi ndatiga ngihanda gabego kaitu aka kangigangora kaitu aka gwitwo Tiriza kangigangora itari sukari wira wa ngai no kakangurira niguo ikangi akona ngora ngai ni akamenya ati mutumia uyu he hindi andeithirie ngakora kangi nako nganyita guoko ngakora mwanake fulani ngamunyita guoko no kuhanda ndirahanda tondu ndiramenya kuria njerekei ungigakinya handu nyote kari ni agakuhe mai mariko iyo mukire andu agimo to butikabya bara bukajua Jikare ni go decide bare abukujua no kora iyo ro mai na mai mothe no mai o bare abukaheana ina thina turi andu agibare andu batie guchunguza andu mundu hau ndo bera tiga gutindo gichunguza mundu ati Essy ari agakirajuaga leta habi mundu ngerokire aranuma mana ni aranumire na ngugithiro one TikTok iyo murori muone tondu muona mundu ringi aragia tari kurumana no ringi ni gwikora twikoraga ona ko ni ndeina gospel
wambe menye ndi mundu na ni ndi mihaka yakwa ire tatagararagwo o uri nawe ni uri mihaka o mundu othe ni muigire mihaka ire tatagararagwo mundu akanjira atiriri ati we thie na kou ona hau video ana ngwici ni ndi test ti we thie na kou we ni gakurino wakirishaga ona nduri mukurino ona kiremba kiu gakurino matienjaga box itoi twari nake kinyuthi kiri kwa kio na ngienjwo akimenya uri anyenjagwo na kurino matihakaga ndwara anga na matika well maundu mothe matiekaga we no wakwirire nie wikare hau unduiragia ura ndireka nawe muturire waku we ni ukuremete we akurino aciaku ngiamura akurino aciaku matekagira ri ndathondeke kia ndoro nduthire turire akurino waku a ndoro uma thondeke hau no mere matikahakage ndwara ucokio maige kana ciana ciaku cioheire mba ucirehie nguo kuria tondu nguo cikirio kuo ndaihu ucokio mekero renda kuhonoka ti kumboe kana ti ukombo ati ndathire njo butu akurino matienjagwo butu wathi wekira ndoro akurino matikagira ni mamatiekaga no waga nure ngi ni mareka kana matireka ni mareka kana matireka kugu ni kweja box kana kugu tukenjagwo nake tondu ngwicia ni ndora kinyuthire kweja box wiki bari bururui na gwikira turwara ta tutu niguo wihira ngai anginyonera munene muno ukira muhunjio roraire rojini agitharia mwire ona kukwenjetwo box yaku ngikwenjagwo bohoko wona ireko we no oi wenda gutua nienda igatiriri ni ndiraguchunguza ndi no ndenda ngori na tiwira wakwa guchunguza wenda kunjira hana ngukwira twetaga gathuku ndari areko ariga niguo kwenjagwo ni ndiiri kuria muona ndi ndaiga maundu ma andu agima ndigucoka kuingirira ndi na ni mauru kuingirirwo ti wega nikio rona atiriri yani nie anyway we he ungirokira comment reke ngore nona kwata guko social media andu ni aruma nini na mundu okoraga kuma okuri imirie ngoma ciake oka na we ukora na cia group ya bururuka akanjira atiriri ati weri andu ni mari ngoma ngui ati weri kwasa ri twetereire muno gukona uri ukarira uchingio yaku tondu goko ndugeta ng'ania na ng'ania ri umenye ku gutigokwo yani uri wakora na ona uthio thoma comment yo Facebook ini ndari gwatiriri ndamwa maithori ndamurire ni sawa etera ni ngurire ki atia anyue ko ni mume kumunyotora ni ngarira okay anyue tondu wariri mundu ucio aikarite follower wakwa etereire gukagwa gwakwa uguo ni gwetereire kwina andu metagiriro kagwa kwina andu makoragwo metereire owe na ona angikwasa ti gugume hakui muno nawe mundu cikarite hau na intention ya jetereire esi muthenyo ucio wa rauchingi yake akarira ati tondu ng'ania na ng'ania ri ni mauga matigoka matitire mona kana ngai ni agatira no mugeni wa bugitio kou ni ngai ndiwe mugeni wa munene wa gitio ona guo kandu atano aiko nio ngai arathimeire magoka no wega nio ngai arathimite ningiri ndi na pressure ya atiri ati ndeka igongo na ngari heroni ati ndina runi rwa milioni bengi ngugi ati riu yani kwina andu angi magwikagira bitterness ya atiriri mundu ucio etereire ngaririo niki ngaririo niki ati we teteyo kaida mane saba my sister ni ngariro nywe ugoka live utinde live irorere ungeka atia ngirira niki kwina andu makoma igite andu fulani etu tangina mire ng'ania utangikora ng'ania utangikona no ni ndiana uguo ndi mundu tofauti na atiriri niko njitikitie ngai ati undu uria ngai igite ni gugekika no muthenya ucio kiria ngai igite ngugi wa karanja ni agoka kana ni agatira kahari nake akoigereire ciake cio muthenya ni ati uguo ni gugeka atia gugaikara na gutindu ndungi tungicenjia ngugi kumaria ni ndakwa ni ndana inamirira andu ni ndana mainamire na gitumaga umuthi ngonyumitie ngoroguo ni kuonora thutha kuinamirira andu cio guti uteithio maheire kana guti uteithio ndonire hindi ndehokire ngai ngimenya ha ndihoka ngai no ngithikiri nyimbo iria ni ngoragwo thiko ici ngeina ri nyina nyimbo nyina wini wakwa personal kuga ati jinira kihika magogona mamomoke jinira kihika mugaruri wa maundu umuthi riuka riaku weruyu ritihana ira ndumako kungi ndige kumenyo hahatu no igwa ndiho ndirahoya ngai ati jinira kihinga magogona mamomoke kigogona giothe gia kuinamirira andu kiromomoka kigogona giothe gia thina ukimomore kigogona giothe gia kuremwo gia kwaga irio kiromomoka kwina andu angi meigire hingo ati utagerete hari undu ungi succeed one kwi andu makoma igite gona no kaigwa mundu akiuga wega muno ni ri ikundeta kundigithithia athi gwika ikara na in fact hero bora wate mutumia ucio tuiria menetwo ri ucio niwe ngai ageta mwendo wake kani ndiki yo mwendo wa ngai
kindu kiu aramena ri ngai angikienda ini murutire wa ngai wa wira ri na wa andu ni ngurani na in fact na ndigwa ndina pressure atira mundu akona pressure ate na igongona ni ndira relax uguo ai mundu anjiri akore hinga maita matatu riu hinga maita mugwanja ndiramuria niki kuguo nyonie ngai ate nie ni undu riu ndina undu uria undu ita muhoyaga ine riu ati njikirire ati ni undu yani hana tari ku bribe ngai nona i ta ku mu bribe na ringi ndigacoka kuhoya uguo ni o uria twaragia nake uguo ngai ucio twaranite nake ni ndimwiyokete muno ni ga thabari ngugi juzi tu atasijamaliza mwaka juzi tu nilikuwa nalia juzi tu nilikuwa napika madazi chapo toni ndimetama ni madazi chapo juzi tu nilikuwa nafungiwa nyumba juzi tu itangiragire ngo ya megarurira no iratu no umuthi mutumia ukoe murata wakwa muno huragia thimu akanjira Essy ni hoyaga nawe ati athia mbere ya ngai kuhoya nani akera ngai ndi muira uria twaranite na muire tu ni mundu agira mathina make na ndiamurie no na ngai ucio hokete manoe kumwikira ona ndakehokeci ndemuni na weje hoka nguko irio cia muthenya umwe na ndigacoka gukuhe rucio no wehoka ngai ucio no ungigutwara kuri urenda guthie so andu ringi makomagicia mundu ni undu nikie naguo atikana ni kuira kana ni kunyara ni ndindanyarara mundu na ni ngugithire uhoro ucio wa kunyarara no ni thuraga muno ati mundu anjige haria thi ati riu ngwire ngania riu mari ati riu yani ndihotaga ngoro ya gukorwo ati ni ndenda kwana tari kubega ndenda gutika bega ya muturire no ungikora inde nguhoya ni begaga ngai muno ngimura ngai hari ndumwe njui wecira ndiro hari bogo nyinite na ndiri ngugi ndaruta video ni ndira nyimbo nyingi muno ndago ndungijirira kirio tangiona ndungikinyukithia irathimo-ini gutari ciraniro ciaku ni nameni nakuo kwihokeka ngai ni kunene niki kingi ndabatara na undu wa gukarigwo kana ni nyinaga na no ni chaka ni tuti na uru nawe no githe ndwakigwa nyimbo icio no njega ni nyimbo njega sina message ndito biu sina message ngai ndangikwirira atiriri ngugi ati ni agagutwara ati umwakinya mutoranite nake akwira Essy ni ndandoka kundu kuni kuraihire muno apana ni mwihokeku gukira uguo ni mwihokeku ati ngai ungikona neigite ati Essy ni ukaumira magutira makanio na andu mangirungana mauge we nduraumira ona magarie kunyitana uguo makuhingiririe ni ati ngai augite guti ni rwimbo ruru ri ru nda launch ru rwa ngai wikaga ri muthenya wa mbere kuruhura ri ndaruhurire kanitha ina haki Burundi mutungatici ndi mutite muno ni murata wakwa ndaruhura ri kuu rukiaririo ciugo na ngitikia ni ngai waria tondu aha ni tari confirmation ya ciugo iria nderitwo we ungiuka warie kiiguru ria undu ria waritio kai ngai athikagi oka akathikiriria kamba gathiki ngugi araigire ati agatukuthira morio wa ngugi asa uthaira morio wake hika no hunjie ni wi tugucokia kanitha ni fati ucokie kanitha hunjiria andu njokie yes ukwa kuhunjiria andu niki ndukijitiri na macini asabo kana ndajoke ithomo iria cia tumite-ini crusade ona crusade ugwithie naki asa toka sturu kuheo giti kibwo gakinya handu kira andu ngai na monana ndakwira ungitumirwo mbica ciaku tataguo ni aragurukire riu andu aguthikiriria message mangigutumira mbia cia kundwara Mathare ungitumirwo cia kaumba kana wikirwo ngari maguta na cia kandi ni undu uriku uri wana gukenia uturo-ini waku muno kana ni undu uriku wana kurakaria twambire wana uri wana kurakaria undu wakwa wana ndakaria as in ni ndakaraga ni ndanake ni maundu no undu uria wana ndakaria muno no undu uria thurite na ucio riu niguo uma nie ni thurite kuinamirira mundu kana gukuo wana na ona udi gukwe rugano rwa kunene ni ndi mundu murata wakwa muno na sorry to say this story to ndrekikaga ngamugwetera ngaugweta kamera-ini ni ndi murata wakwa muno ona koro haga maundu maingi ni ati ni murata wakwa na mundu ucio ri ni undu wa gukorwo haya tau ni ngwitwo ndi murata waku ni menyaga we ni tau we ni we raini yakwa iri ungiukira no kamenya Essy na ngikorwo arakarite ate ino raini ndamugera niyo arika atia ahoreragira mundu ucio ni andakaragia pio riu ngithura hakiri ciakwa cikanyonia ni anguaga wana ni ndona ni angua wana no ni ndathura atiriri ngacira ni anguaga wana mundu ucio juzi kwari iyo ngimwira atiriri ngimang'ania
he andu renda guthie na ndi mucerere ngiona no agua wana uria amenyerire tondu riu ri athukiria mathaa makwa maingi makuria nguthiaga ni nyambe njugurikire undu wake we personal ngiuga ati riu haki ciakwa igikinya niho cianyonire rikaga ate ni agua wana undu undakaragia muno ni kuona ila ndirutire undu yani ngurutire undu tuge for example ngwenda gatuke undu uyu ngugitukinyie haha twambiriria ri we nawe handu hatutware ri we urenda tucokie ki undu ucio niguo undakaragia ni thurite yani gutuika disappointed ni thurite riu ndonire mundu uyu haria ajigaga level ya atiriri ya we ni murata wakwa biu na ni njui ati ni tutianite na ni njui ati ona ngoro-ini yake ni murata wakwa ati ni mundu ungitia ingi uria ng'ania uimainderia na 10,000 ndithireire nake ni Essy no tuteithanie ani rana ni miteithanirie mingi mino iriku no nginya ni ngurie ni ndigutunguza no tuteithanie teithanie wira mukuhota so riu mundu tucio ndimwihokete muno ri anjike kaundu hakija kwa cirie ni agua wana ri kaundu kau niko kandakaragia muno undu rana ukenetie muno undu wa ungenetie muno ni ndi maundu maingi muno mangenetie no undu wa ungenagia muno ngugira njokagiria Ngai ngatho muno niguo ni ati thaa ici ngugi ni ndio no ke muthenya ndirire nyumba Nairobi ndio no ke muthenya ngugi nyingire supermarket ngurire ciana ciakwa iria titari na muthuri ndoi no nginya muthuri athukumia he mbeca turie na tunyue ndio ngugi no nduike mundu independent na God free yani ati ndi free atiriri ati ni ndiraruta wira ngahota kuthomithia ciana ciakwa na ikahota kuria no murito ati no wiciria ati no thi ona ugure through supermarket na ndiragurire ira kabiki ona tini ndiragurire ni kugurirwo ni kairitu getagwo aivi ndiratumire ndekite gathura yaka ni kandeire muno tondu ithi yakwa Ngai wa nyama ni anjereire nasikia betia o miena yothe cia ati Ngai ndangikunoria ati na gukurongo wa gutigana na gukuningio wana milipede asa ni akuiganani riu ndekira gathura na no cie goro supermarket ni na kaji kijitirie mbeca ndiakoria ni suruali tupu ama inakuja na bra kaja Essy ni suruali tupu da bra kaidekagira ha no na ndimekera moto athie kioneka ni thaka ne ndakimuria sakire ndamutumira mbeca toka yake ndagio 450 no ndireuria atiriri ka 450 450 na tikindu kironekana gathurwari kamwe kaite ne urekagira cia bia cigana tigana nacio i no ko ni aria muthe cia thate cia thate itingijigana gathurwari kau ri ndirathia handu ndiraigua gathurwari kau ni karandia kana ndekite ndaigua na hi gathurwari kau ni kandeire muno ndakaruta ndagate ndatuma kaito kau ndakira atiri tondu ndi muthirithiriri na ndingithi kuingira supermarket ngika we thiwe ki atia niki uthikagiririo ngikigwe rwirie ndito uthikiririe ndakwa ndi ndijanjagia andu ndie riu ndamutuma gathurwari arandeheire gathurwari gathakama niko winako no turore kahari ndimutithie muka munjirire atia ukuona kari ndio ritho riako ndiragekira ndekira ndathi nyumba ri ndiraruta riu nguo ndirakarwa ndaigai na gathurwari kau na gathaka by the way nikasuruali ka smart sana IV thank you kaimi 450 kena marithi ta hiti ndwiraga muthenya ubwe kiu ni kiama thurwari ya mana common panty ngiakiririe thate Ngai angiagikorirwe munene tondu riu tondu ndio nuona yani urekta na tujabu turaturia ta hiti turwagi na turwagi tuiruri ume turi ngoma fulani no gakurume mundu mweru uhane ready wambie kumanya nuonete Ngai muturire-ini waku ni ndina gitumi kimwe oiko hena andu amwe mena gitumi kia kwira Ngai ni wega ngogenenie no ngiko hena andu amwe mena nekio nyimbo ire ndina thuthu ndina nyimbo citu kwi ndimwe tuturatura Ngai ati riu Ngai ni wanjikiire ona riu ningio ka unjikiire no tutionaga chance ya kumwira ni wega no wega ni mugakiraga ona oko ni muini na ugatunga karumbo tugakwira Ngai pandoka kuga ni wega tondu tumanitie kuraihu
wendo witũ nawe tutwaranĩte o wega so ningĩkorwo ngiuga atĩ ndionete Ngai ingĩkorwo ngĩhenania na ingĩkorwo ndĩ mũndũ ũmwe wa andũ arĩa matangĩcokeria Ngai ngatho andũ arĩa matarĩ ngatho nĩ kwĩ andũ matarĩ ngatho ingĩkorwo ndĩ mũndũ ũmwe kĩrimũ nĩ ũratukana andũ matarĩ ngatho oru mũno ona ũngĩmũhe kĩ wae niĩ tatiga kũndirikania story ndakoire ya mũndũ na nĩ mũrata wakwa ena expectation nene gũkĩra yani gũkĩra ũrĩa ingĩhota no ndamwĩkĩra rĩ abati kuga nĩ wega soka gathia tamenya tũracemania na mũtumia ta wesi wa wina no anengerire kĩna ũrĩa ndakũnekire na ndũrarĩ na nginya kiu ndĩrakũnengerire kawa mũnete cigara 50 aca ndingĩhe mũndũ ndekire atĩrĩrĩ ciarĩtio 5,000 no nĩ expect mathina marĩa na maũndũ marĩa arĩ namo rĩ rĩngĩ nĩ expect mbeca nyingĩ kuma 5,000 no athi ũkaigua mũndũ tũcene ya gũcambia no nĩ gũtiaga koguo nĩkĩ na nĩ kũmũhe amũheaga ndamũheire buri na andũ arĩa moĩ ũhoro ũcio wa ngiri 5,000 nĩ atĩ nĩ moĩ mabiũ niĩ ndiamũheaga akanjokeria no nĩ ũkoraga kũrĩ andũ atĩrĩrĩ haya wamũhe 5,000 wamuma 100 rĩrĩa akorwo na thĩna agwĩtia 100 we wamuma no na ndoĩ kana ndũrĩkaga wĩna cio kana ndũrĩ rĩu ũĩ ndũbati kwa gũkorwo na 5,000 ndũbati kwaga 200 rĩu rĩ ona konyuma nacio na nĩ ciakwa rĩ ndũthio nawe wethe ciaku tondũ ũngĩkorwo niĩ ngũgũire 5,000 no nĩ wakinya andũ nĩ webata thĩna wa 200 rĩ wanja ngũhe ndakwĩra ndirĩ wandakarĩra nĩkĩ wandakarĩra nĩkĩ andũ mahana ũguo nĩ ndĩ kũrĩ andũ matarĩ ngatho na andũ mataririkanaga kũrĩa maumĩte tondũ niĩ ngĩthiĩ handũ rĩ ngĩaria na andũ ũguo niĩ ndĩmena no kaĩ ndihe mũndũ itangĩriganĩrwo nĩwe ona okorwo nĩ tũthia tũkagũrũkania nĩ ngũi wa karanja maina moguo ngona kĩrĩa ũkona kĩ nona kahari nake ũrĩa ikara agĩkũroraga akuo gaka gakwa tigana inako umanĩtie na Ngai kũnene tumanĩtie na Ngai kũnene andũ arĩa manumaga nĩ ciacuire rĩ nĩ ciragucĩrĩria andũ cithũkirie cuti gũkũ mĩrati nayo muonaga rĩ ĩhandĩte ũũ anyway nĩ na kwĩna andũ a family yanyu no amateithia mationa atonge matingĩcokia ngatho tiga ũguo ũronjia gũkĩra ũguo tau niĩ nĩ nyona andũ rĩ kwĩna andũ nyona Facebook makĩnjĩta auntie na angĩ makanjĩta kutho nĩ ndĩyũragia atĩrĩrĩ ũyũ ũranjĩta kutho rĩ anyonete ndĩ baingĩ mira atĩa kana ndĩ class 2 rĩa ndamiraga atĩa ona ndarĩ anyona na maitho no tondũ nĩona Essy nĩ aheo platform nĩ ngũi wa karanja Ngai amũteithie na ahe andũ aya wendo ma mwenda ena courage hĩndĩ ĩyo ya kuga atĩrĩrĩ Essy is my cousin nĩ aritithanagia na mũndũ ta ũcio ko ndĩ cousin yaku nĩ ũbati gũkorwo thaa ici ũkĩmenya njikaraga kũ njikaga atĩa rĩrĩa ndathĩnĩkaga rĩ nĩ wabati kũmenya ũyũ nĩ mwana witũ andũ matikoragwo na itarĩa wĩ thĩna-inĩ mũndũ wĩ thĩna-inĩ ndũkiuga mũndũ etagwĩtanio nake by the way ona hena mũndũ ndĩiguire kiuga atĩ ĩno ndĩigue nĩ kĩngĩire iga atĩ andũ arĩa ũngĩenda kũmenya wĩ mũrathime nĩ cousin yaku mambie ũkũrecognize ta niĩ rĩ nyona angĩ makĩnja hey kuzo ukwaje ngaririkana inyuĩ no inyuĩ ma twatũraga na inyuĩ ndamũhũragĩra thimũ mũkamĩrora na mũtingĩmĩoya inyuĩ no inyuĩ ma twatũraga na inyuĩ tũthĩnĩkaga na rĩu muonie kamweke agĩkorwo tamangirĩire ũguo bũrĩ ngakiuga atĩrĩrĩ ĩndĩ ona gũciaranĩrwo rĩ tikuga atĩ nĩ ũndũ mũnene no nĩ wega ũngĩkorwo nĩ ũkenda ndũĩ kũrĩa niĩ ta ngũgĩthiĩ njaga kwaci mũndũ tondũ arĩrĩ nĩ menyaga kũrĩa nyumĩte na nĩ ndĩ na kũrĩa ndorete ona hĩndĩ ĩyo ngakorwo kũrĩa Ngai akandwara nĩ ngamenyaga atĩrĩrĩ he ũndũ haha tũrahunjĩirio rĩngĩ tũrĩ ũhoro wa Oliver na Omega tũrĩa andũ mahũthagia kiuga atĩrĩ atĩ Ngai etagwo Oliver na Omega we ũgeciria kuma Oliver rĩ gũthiĩ Omega rĩ atĩ nĩ gathabarĩ kanyue tondũ we ũrorete Omega Ngai ekĩra Israeli akamaruta kombo-inĩ rĩ nĩ akamaruta bũrũri wa Misiri amatware bũrũri wa kĩĩranĩro ndamerie mathĩna marĩa magacemania namo haha gatagatĩ-inĩ mathĩna maya maga gatagatĩ-inĩ nĩmo magũtuaga kĩrĩa we ũgakinyia kĩrĩa ũgatuĩka wakinya Omega rĩu rĩ igongona wĩna igongona ndĩna igongona na niĩ andũ aingĩ ndagwĩkĩra nĩ igongona rĩakĩ ta twĩre nĩ rĩakĩ ũmenye hati ũreka interview nĩ ndĩragwĩka interview sorry mũnene nĩ igongona rĩakĩ ndĩna igongona rĩa launching na rigakorwo harĩa Blue Springs mweri 25 next month nĩ June rĩa kũraunchi rwĩmbo rwa Ngai wĩkaga na in fact ngĩkenagĩra mĩaka 10 wĩini-inĩ ndĩna mĩaka 10 thĩinĩ wa industry na ngagĩcokeria Ngai ngatho mũno na niĩ no nyende ma rĩu haha nĩ haraigua nĩ hakwa na mafans tondũ mũrakĩigua kũrĩ na andũ angĩ maranjĩra atĩ ndakĩanga gwĩka atĩ ndigekwo atĩ no ngakĩra Ngai atĩrĩrĩ niĩ na mafans maya mangĩkĩnyitĩrĩra nĩ kĩgĩ nĩ mũndũ ũrĩkũ ngĩenda gũtinda ngĩetha na igongona rĩu harĩa Blue Springs mweri 25 kuma thaa 8 gwakwa gwĩ Sunday na nĩ ngwĩtĩra
andu aya othe megũkorwo makĩona video ĩno nĩngũmwĩtĩra igongona rĩakwa mũgoka na arĩa mũtakahota gũka ũkainaga no mena igongona rĩa gwetha mbeca nĩ igongona rĩa gwetha mbeca tondũ ithe ndikwĩraga eka wĩra ndakendaga kwambĩrĩria na tondũ tũraria na andũ maigana maranjĩra atĩ Essy andũ a gũtinda atĩ ũkiuganga kĩanga ona ngĩkendagia mĩgũnda ĩno rĩ ona ngĩkĩruta wĩra gwa terĩini kũndũ kũndĩ under contract na tũtiũĩ kana nĩ kũriniũcwo kana ndĩgwĩka atĩa ndĩkũriniũcwo no by the grace of God nĩtũrakĩ expect ya riniũcwo kana no ireke gwandũ nĩo mamenyaga makona rĩngĩ no ũkorwo ndiraruta wĩra ũrĩa ũgĩbatarĩte kũrutwo no ngũkĩhĩpu nĩ ndĩrakĩruta wĩra mwega CEO wakwa nĩ areka atĩa nĩamenya tũtwaranĩte nĩ ndĩreciragia kũiga kawĩra tondũ niĩ gwa terĩini thia thikũ 2 kana 3 he wiki koguo rĩ hĩndĩ ĩno itarĩ wĩra ngũgĩ rĩ no ngakoragwo na kaũndũ ndĩreka so nĩ igongona rĩa gwetha mbeca tũkĩraunjaga rwĩmbo rũu tũkĩraga Ngai nĩ wĩkaga wega mũno tondũ nĩ ũkĩnjĩkĩte wega na niĩ ngũmwĩtĩra inyuothe na nginya we wĩna kambuni no wega ona we ũhũrĩre thimũ nĩ tũkwe opportunity ya gwĩka atĩa ya gũka gwĩtagwo kwa advertise kambuni yake kũrĩa so niĩ ndameta othe mũnina mũnene inyuĩ andũ a diaspora twĩna group ya WhatsApp harĩa ũkorwo nenda kwandwo group-inĩ yakwa watũmana video we hũrĩra thimũ kana ũnyandĩke message WhatsApp ũnjĩre Essy nĩ andĩkwa group na nitakwenda na please andũ a diaspora ĩtĩkĩra ituku ndwĩkĩra ageni a gĩtĩo nĩ ũguo nĩguo ingĩmahoya ona inyuĩ local investors ũngĩenda gũtuĩka mũgeni wa Essy wa Willy hũrĩra thimũ moka mũnyitĩrĩra nĩ ngakena mũno njĩtanĩra rĩ ndũkĩmere we mangĩkũiguaga abomere atĩa wĩtanĩre nĩ gũcoka gwĩtanĩre acha wewe nĩ atĩrĩrĩ rĩu niĩ ndũngĩtuĩka atĩrĩrĩ we wĩna platform nĩ ngũheire haha kamera ciothe nĩwe cietereire ũrĩa ndakĩmetera ndamera niĩ andũ othe inyuĩ mwĩna makambuni inyuĩ local investors andũ aya angĩ a diaspora ningĩenda tukĩrĩ ingĩenda nĩ atĩ mũnyitĩrĩre ma hote gwetha mbeca ona hote kũrũgamio na family ĩyo yakwa don't worry aikorwo Ngai hamwe nawe rĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩra na ithuĩ tũkĩrĩ family nene we are very big family na nĩ njũĩ Ngai kũngĩakinya hĩndĩ ĩyo rĩ ithe ndwamba wametera ũmũthĩ rĩu nĩ mambia kũmenya Essy na igongona na nĩ mweri 25 next month na nĩ njũĩ mũndũ rĩambia gwĩciria ingĩhe Essy kĩ na nĩ njũĩ gwĩkinya hĩndĩ nĩ gũkorwo kĩona improvement na ningĩ matiandiganĩirie rĩrĩa ndahũtaga andũ matiandiganĩirie marũgamire nawe in fact na kũruithia mwana kĩcio wakwa andũ aya matiandiganĩirie ona rĩrĩa mwana aigagĩra cukuru wĩira wa Ngai ngiuga atĩ matianjitĩrĩire ngũgĩ ingĩkorwo ngĩhena nĩ ngũra nginya kwĩ mũtumia wa ngũrĩire tũkuo tũtatũ twĩhondokire natuo kĩrũmanĩrio kĩnjũria nĩkĩ andũ aya ndĩna wĩtĩkio atĩ ona ũmũthĩ ũyũ no manyendetera nĩ mekũnyitĩrĩra tũkũrũgamia mũkũhanda wega ĩni tanĩra igongona ndagwĩtanĩra kahena ũndũ ũngĩ ndakũra believe in God andũ aya nĩ maiguaga matirĩ maũndũ maingĩ no wamera wĩna igongona mweri 25 na nĩ next month na nĩ njũĩ nĩ mambia kwĩharĩria kwambia gwĩciria atĩrĩrĩ atangĩkorwo nĩ ona ndũgũka haha hĩndĩ ĩngĩ we uko rĩngĩ rĩu atĩ haha rĩu we nĩ wagĩthiĩ ndũgagĩcoka haha then we are ready to support you thank you ũkĩigua marerwo nĩ mũnene wao so waigua ngiuga ũguo already mbenye ndĩraria on behalf of them ĩni mũgoka kana no kamũndũ kena gacati kairũ ũguo na gacati kau nĩ gathaka mũno by the way kana no gathuruarĩ kau ũragũrire akwa nĩ kamĩkarara kana gacati karĩa wĩkĩte nako cura ndakũmenyire nayo gacati kau karĩ kega mũno nĩ kega thank you Ngai nĩ ekũrathima rita rĩrĩ ndagũtangathĩra no nginya umĩre amen rĩ no nginya umĩre ũgũthiĩ umĩrĩte ũguo umĩrĩte Ngai no nginya tũkũrũgama hamwe nawe na andũ mwarie na Essy mũnjarĩrie ona no mahe ma ideas ũrĩa tũkũrũgama na mũirĩtu ũyũ andũ mafans othe angĩ wa Karanja MC TV no mũnjarĩrie mũmwarĩrie Essy tũmenya tũkũrũgama na mũirĩtu ũyũ tũtigĩrĩre nĩ agũra thurua rĩngĩ atũmarĩthi rĩu ngagũra aikorwo ũragũri ya 450 rĩ no ndaigua niĩ ndienda ũgũre ya kĩrĩa ya 450 ona rĩ gĩkinyie 5 tondũ rarĩ shy of 50 ndekĩra ya ngiri ndigagĩthiĩ nũi aca tũtingĩtĩkĩra wĩkĩra ya ngiri nĩ tondũ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania by the way mũthenya ũcio nĩ gũkagĩra nĩ ũndũ ũmwe njĩtĩkĩtie nĩ atĩrĩrĩ Ngai angĩgũkĩra tigana na andũ aya angĩ nĩguo na Ngai no ahũthĩre andũ tayo na marĩa maroneka ona megũka personally moke makũgeithie akĩrĩguo so don't worry
Ngai hamwe nawe kuria tari na Africa muri okuo kuria tari na Africa turi okuo no turendia migunda na in fact ni twendetie 90% ya migunda itu na tugakira Ngai ni wega muno tona ona we twaigucokeria ngatho gutuhe platform ha twakwa tukiendia migunda wa namenya migunda uria nagera andu ngero ri no andu ni metikiragira gutwihoka na gutwenda muno tani angi mandu magira nginya mbeca ciao thimu-ini kana na mundu andumira 100 kanja cithi ujigire buroti nie ni ngwihokete no tondu Ngai wakwa ni anyonirie ate igana riri niria mundu uyu na ni abatarite kwaria ma mbeca yake gutungatirwo ngathi gatwara kambuni-ini ngamenda tumirwo 100 ri hai tugatuma rithiti ndio hau ngamiscan ngamutumira na ngacokia ngatho muno ni gutwe kambuni ina wihokeku broti citu cikuria matu kundu gwitagwo kanyonyo ikuria matu na broti itu si only 300 meters from the main road ni njira guthie Embu na kuma matu tauni guthi broti ni citu ni ndagika 15 na kuma kanyonyo guthi broti ni citu ni ndagika 6 na kuma para guthie mugunda-ini witu ni ndagika 2 ona ni handu akwi muno ku mundu ngenda ku invest kundu kurakura na ihenya ri ne ciri horo igitire na Africa ni thiete kunango na broti ni semu igona 50 by 100 no ndu ngeneti nacio ni atiri o broti igire hena bara igire hena bara kwina mai kwina thitima kwina babara kwina taito indo ciothe ciho na kwina biko mundu renda ku invest because of the future aiko we hau ni kwenda ku invest kundu kurakura na ihenya we ciri horo wigitire in Africa we ciri horo wigitire in Africa ni tumathuthuriti no nwe tutumite ku gwa tari na Africa nigetha twike ambassador witu ku aturore nigetha tutigirire ati nyu mutikaiyo ni mukota gukorwo mugikana ni maderivaga titles na ni makoretwo makiona tukideliver titles so we thank God for everything so muthina bena kwendia brot na ikorwo we hau uguo na nirenda brot we ciri horo wigitire in Africa nigetha maundu makorwo mega na baya CEO ni umiwi na baya CEO na nitukumiruta na mutwe nigetha tukumenyira njoi ya kambuni ndaigire ya kambuni tondu ringi yo kimenya ya CEO na mutwe na ti muthuri guo na ti muthuri wakwa na kambuni niyo inyandikite ti CEO kwandikite ni 0713 642 221 haya 0713 64 22 21 0713 64 22 niyo na tutigocoka kumigana direct 0713 64 22 21 sokera ringi 0713 64 22 21 beautiful adio wa kunyita maundu riki ndio mumanyiti mathabu waigua bakiamba shua iyo ni namba ya CEO wa Tari in Africa aya na nindu andu mangida kunjeriria ya kwa nindu igogo na kwi mundu haringita na namba yako ya thimu ni 0725 839 200 0725 839 200 no mani follow Facebook page yakwa ni Essy wa Willy official muthi hare YouTube wirore rwimbo ru twagathiriria muno haruretwo Ngai wikaga rwi hare YouTube channel ya data Essy wa Willy rwimbo ni ukokirwo nda hau na no agifuate TikTok na kuo ni kuo ndima andu acio tungiriganwo ni ongogi na makwendete ta nyama tawa ni marandumite ngeithi othe ndingihota kumagweta na maritwa amukira ngeithi cia mafansi ma TikTok ni follow ona wandika Essy wa Willy data Essy wa jiko na wandika Essy wa Willy umagiro nie tondu no nie ku gutiki na Essy wa Willy okay jaga box na ni mukurina ore kirathuru ari njeru amarithi goro iruke ndacokeria ngatho muno mwiroreri witu we watara na ithu muthenya wa umuthi o nginya tukona na hindi wengi Ngai mwana kurathima na gwike wega na witikire tu we ugaga ni wendete tata Essy kunyitire ida riri ngubatarite muno may God bless you and do you good thank you Essy atana thie CEO wa Tari in Africa tumona kaimo area amwa alikuwa nyuma ya hema Mr. Simon we mwega karibu sana mwiretu ni mutumenyereire oro wega ndikwenda kugweta uria gweta hindi utoiba hoi ore acenjetie era nguo ingiara kira cia 450 arakiriho ngitumana arariho ndio ariho acha ndio tumire aibiga thurwari ndware ona trai nawe hau Essy ona racio ratubarire thurwari trai nake au ndamu atiriri aranjuria atiriri aibia thieku ai ndamu atiriri ngwenda kaibia anjate waki aibe ni kairitu ka reception siga kure gwitu uranyitirwo ni thurwari ku ndewera-ini kandirari ku urameteire ku we tigana kuri rateire kuria irathire gutina bata ta kuri raumire riu ri anjuri go ndamu ati ndamutumaga thurwa anjuri gaki ndemo ni muthurwari wa ngukite naguo ni undeire muno wabidoru aibia rakingirina
ambassador abuhete wira ri arakiruganikia ati ndoi urakiruganikia ndu umenye CEO kengutare CEO ri CEO ndangitikira kwaria maundu batari na njira nikia CEO ni hari ngurani ya CEO agwa Karanja MCTV na CEO wa Trade Africa. CEO wa Trade Africa ri ni mundu ikaraga wabici mundu andu marehokera maundu serious mundu marehokera andu horo igi migunda andu marehokera vision ndangikiuga ndi aronete thuru ari rongo nake na miona ndirigwa ni aramionire no ni aramenya ni ndamurite ni ndatumanaga kaguru kaguru goro muno ndagigo we ni different riu CEO riu gatagate ya CEO meri oyo ni ngurani noyo we no warehende tocio gathuru ari kwasa. Thank you, CEO Botorekagire, because work in the media industry ri nitugeragia kumeki maundu easy nigetha andu ara maratwirorera ri mote ku understand ati aturaria so we make it easy. It is not like you ati nywe ni murafatara gutaraniria horo wa financial literacy na kiyo the mwana atia thio tutina kaulu na itwacokeria ngai ngatho ni haria tukinyithitie wakere tutigiria nona kumwoya ni thengio ni gutuhe andu turetungataga tondu utungata ni gweterwo andu metagirwo so ni twaigua twi haria twagiriire na bado gutunyitithania na inywe mugatuhe platform njega na nikio itenda gukureti down ungihe murutu unjire mundu fulani enda guteithio ni hiuka na ihenya ngamuoya riu ri utari na Africa we thank God tukaga gucokeria ngai mundu tugie ni wira wa gucokeria ngai ngatho tondu eci akinjira project ni 90% area ikuria matuna no turamehiguria muthenya ungi mweri 11 kai tungikenda ngai ungitigo oro uyu ni ngai turi na undu me njoka ndahoya ngai ngira atiriri tondu ni andu akinyite ni ndikenda kwa advertise migunda thiini wa channel yakwa na kiria gatumite njege kwa advertise migunda thiini wa channel yakwa ri ni tondu ri ndonete uri andu marakonu na ndahoyaga ngai ndingenda muthenya umwe afansi makwa makaigua ruo ati ni ndimatwarite kundu matarona kuna mukideliver titles that one is so good na nikio tumuhete ambassador nigetha akorwo maitho maitu ku uguo. Thank you so much. Project hiyo ru tukinyitie kuna turorete nako ona ko no aria ratwarire juice tondu irarari urari site na iyo ni mathire riu tukoretwo twi busy turatwara andu o muthenya aria ratwarire mangiriha ngugi no tukorirwo na less than 10 plots I know magiriha na ni thengio muno tondu ti andu guku andu acio araumite nao UK kuria marakinyitanite nao na ne muthi yangu niguo anjiraga ne muthi muno na nie ni marangorire hindi iyo roigua no ndanjirire kaundu kau aragweta nie ndoririe reception ye kundaingira agana riu agweta irio uguo nyone kana nenguoya serious no angikorwo ni kugwa thietwo ri no kwari ukwega broti cianyu no wega wa broti cianyu ni iriku akiria turera andu wega wa broti ici ri ni broti uragura ugaka ti broti ugeterera wambirie process yetu weterera majirani meku ti broti uroka kuhoya jirani mai mari o hau thitima ungirora mugunda witu ri wi mwena to nginya drop kuma mwena uria gucoka mugunda wothe urigiceirio ni thitima kwina ikingi mwena uria na kwina ikingi mwena uyu ungi na tondu broti citu tuciganitie na face igiri ri mwena uyu no uyu ri koguo andu me mwena uyu ri anamba 20 ri no magucie broti mwena uria anamba 20 na mathate ri no magucie mwena uriku uyu tugacoka tugakorwo ni tucirigite ati ona ungigura broti thaici uthio hande mite yaku gutire mburi kaingira mugunda ucio so ni kundu no tagicagi kwanyu undu morangenia ati ono ni aroire kabroti kamwe na bathati mwana wa muthini ma ngai ni matondu wari uragura ngai ni okite gwaku na no ukurikia ngure kahora nginya ndikie ngaida kwira ndauragia njire ria kagera githi kwa mundu akimiui ni ndimeraga atiriri ngugi niwona ta riu tutininete nake mieri 3 ne uyu ni mweri witu wa keri gukona esi na within mweri wa mbere esi ni ataithikiria gwitu mundu ucio we mwenyewe bina kugutari na andu ake mangi marorera angiko yarokithia arateithika yuyu ungi so ni turakenera muno na ithu kuona ni turadeliver na tugateithia andu male matai na hope matonaga no magie na tiri tugatuma magie tondu ngugi ona kwendia broti bei iyo no na nta andu turateithia na haria broti icio riu ndira uturikiri na gutwira uhoro wingi broti icio na uria mundu angiriha no uri kwenda guka tukirikiriria nigetha turikiririe ya ni undu wa mbere ngugi ndimeraga atiriri utanagura mugunda ri utanoka gwitu kugura ri abo tuthuthurie ithuĩ ta kambuni wone ka twina wigirereki wanyita no tige kugura esi no tige gwika ate the process ya mugunda ire yagirire then keri uka office gwitu to face tu turendera gutoro site visit nyone mugunda
wakinya mugunda-inĩ rĩ wagũkenia rĩ twĩtie kopi ya title ici tũtindaga tũkiuga njokoke haha ndikega tuma njokoke rĩ ndĩrona Essy nyonyo na nĩ atũma ngwe mageri-inĩ nĩkĩo cikorwo ciĩ thutha wakwa no wĩhũgũre no niĩ nyendaga kwaria I'm a sincere person nĩkĩo akorwo thutha wakwa mĩgũroti hari mundu njira ndi office god serious no ndoka guku ni kore no kinyoko wi serious na guo guku gaikorwo atmosphere ugakiingira yo riu ndeuga atiriri ciothe tuthimite muigana wiganaine wa 50 by 100 na ndakena muno ugicitaririo kugari ni after iwanja igiri farafara kuheana farafara andu eri ngugi ni gukorwo ithuĩ tutirenda ku o mundu ena farafara ni gukorwo tutirenda ni tukinyitie ikiro cia kuhe andu by the way mundu ena farafara igiri niki ire ya kuingira uguo na mini yes beautiful nigetha riri tutikana korwo atiriri andu aria kiria tuma promisaga haha ri mangigoka ri tiguo magakora no anyita arafu ri ni twaroraga tukona atiriri andu 10 no make no anyita aya ange mangigoka ri ni makauga atiriri aya makire ni matu bloki riu ithuĩ tuonete miaka miingi mbere ati gutire mundu ukera uri ungi wi mbere yakwa uma anga ni wanjikirie atia hatikatika ucio cira ni turikitie uguo niguo gitumia riu ri tondu ni brotis ni njure kurikia turarikia ri ena project ingi mureciria horo wayo ka tukarie horo wayo hindi wingi project ni guka yuki kugo twambie hena mundu ngenda riri broti aigage mbeca tondu kwina project ingi iroka nikio ndirenda atiri next time ngioka haha ri ngamatarĩria horo wa project iyo no uri ungiambiriria kuigithia mbere wanyita nigetha riri ukorwo uthianitie na ithuĩ gathabarĩ tondu riu ri Essy ici ndigua kimetia 50 aria maragura project iyo rindi yukite no hindi tungikamuhe ihinda ri project tugika bush clearing tukiiriga amere no mwambĩrĩrie na 10 tugikinya hau ri tukiraunci ri we ugakorwo rindi wina deposit yaku na ithuĩ tungenda riri it's good kumena niki tungienda hĩndĩ mugwetha project wingi tuguthie ri ni korwo ikundu kurakura na ihenya kundu muthikirie bitu angitua ku invest ri invest no ne maciaro na ihenya muno mwethe mugunda handu hega oto no toyo mwinaguo tondu naguo uyu ni mugunda mwega by the way is a very na angikorwo we nduragia na kia guku citigarite cia mucio ni wega atengere nigetha riri tuguthie project iyi wingi mutwethere mugunda kundu kwega kundu andu mekota gukura kundu brought icio ati mundu thutha mwaka umwe kana miaka iri no cikore na ihenya muno and we will be very happy ni tugendaga muno ugitutara uguo tondu uhoro wigie kuigithia mugunda ri uguraga handu hangikura na ihenya riu mundu uria ri uthire kuria gaf tuheana example no cio athiaga thukuma miaka iri anyita no mbeca ciake angikorwo auma na 200 ri ona ikara nacio muhuko no 200 no riu tumeraga moke maigithie terrain ni akeria period iria guikara kuria ri agakora kiwanja giake kiguruwite ki appreciated kikinyitie 500 na 6 na nikio o uguo rouga niguo twikaga tuguraga haria hena wave ta riu mugunda witu wi cukuru-ini ni amiwe wega ni akenagia muno na akauga ni kuga gathomithiria shebi tondu ni gacukuru gakoragwo gatheru na kena twana tuingi muno kumanisha the area ni ina andu ni highly populated no na nikio tumatwarite okay riu ndio tunengere namba yaku tukwagiaga haha na Essy ati namba yaku ni 0713 64 22 21 correct neguo amiugere ingi we 0713 ni nyita maundu na ihenya 0713 64 22 21 na riu ri andu mena namba ya CEO ni mekota guikara makeragika na Essy you know no maikare makiana nikio twendaga uke haha andu makuone yes na ati ni wewe ni kambuni na nikenaga muno ona kuigiririrku gukorwo ati nie ati ni mathire kambuni ikinyitana director akihura muhuri onu we twatua CEO ni gutiika kunena muno na ni ndirire Essy atiriri muthenya unge hari andu maroka kambuni nyingi kumenya kambuni itu ta riu reke ngwire ngugi tucereirwo hena madam wahiguria kambuni 2019 ndari endio na broti imwe uyu amuria kuria turutaga customer amurire ni hinya wa maru tondu nani ni ndo maru-ini ungimera mumako ngira office iyo matetete ngai ni horo wa ma riria tukona ati ni ithuĩ riu ni hinya witu no kumomoka tukamamoka
riu tugakirigwo ati niki twikite niguo yes thank you gya keri kwihokeka wira andu ni taitu wira andu nduthiaga project yake riu tamahete taitu riria makona wira wa keri na nduru wa mahete taitu mangai-ini muorano nao undu ucio niguo nyonete special na inyuĩ ati andu matanathie project iri ingi ino turari no taitu ya goko yani ati hindi mugakorwo mwina thire wa customer anyu nio makoragwo na thire witu mangai customer nio makoragwo na thire witu tondu ukoraga ithuĩ mbeca iria watuhe deposit ngugi ni turutire taitu twinayo tugagucenjeria maritwa igaikara hau we okirihaga kahora ari ona mieri 6 tondu tutikaga na project ona mieri iyo tumaheaga 6 ukoraga ithuĩ tuthire ri ingi inyu mutari muratukinyira kuri andu me makinya ta meri thutha ni riu uguo niguo turacokeria Ngai thank you for coming asante sana favor ya Ngai amuhete no akigwa nturarugama na ndanda eno na niyo na ni ndiroria ratakwa muthenya ucio magakinyumagaria manyu tondu riria andu aingi ni marenda gukamenya atiriri tari ni capable kurugamia mundu wao igongona riake riagirire na ni maundu maingi tutiramurekia tondu ni ingiria gituka family itu na we niwe watunengeria ugitwira uyu niwe mwe nake na igwa ndararekio acha tutingake na contract ri guthire rathira akamenya ndi kweruhio ni tukarora wigi haya thank you for coming asante thank you Ngai amurathime ona rathime andu othe customer itu aria matwiragira thank you asante ona ndai turathimanĩrie hamwe amen asante thank you haya tukekerie tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu gutwanite hamwe na ithuĩ Ngai akurathime Ngai agwike wega ndiagutiga ukionaga uria promito mekaga see you next time god bless you hihi wina kieya na itanya riaku ni kwigira na mucii angikorwo wina kieya hau na ndwakite wathie gwa promito ni umegutethira gukorwo giaka aikorenda bedroom igiri marakurihia 2.9 aikone bedroom ithatu 3.9 angikorwo ni bedroom inya urabatara 5.9 Inquire about us. Hit our website, our social media pages, or even call us on 0729 506 546. Promito Limited, delivering the promise.